Kameme. Kwiragwo undu uria mundu eririirie ungihinga ni urehaga gikeno ngoro-ini na ni mwihoko wakwa maria mothe ukwiririirie gwika ni mahinga na ngikorwo matina kihinga ruciu no muthenya o hindi ni turirikanagia maundu ngurani na umuthi kuria bururi-ini wa Amerika marakungwira Labor Day muthenya wa aruti a wira ngakihoka haria hothe uri wi thayo ndoka ngumenyithia uria nakwo guku bururi-ini gwa gitinda no tutanarikira maya nimo tuguhaririirie. Mamwe maria tukuhaririirie Kameme matura-ini. Atongoria a kiama kia Jubilee kuria munini wa mutongoria wa bururi William Ruto erethere kuria arutire utonga wake. Ritana ria kunyitithania Mount Kenya guthie gikiro kingi thutha wa atongoria a ciama itiganite kugia na giikaro gia gwetha urumwe. Ministry ya ugima wa mwiri kuga gutire mundu ugwitikirio guthura njanjo iria eguthecwo ya COVID-19. Gikunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Kameme matura-ini ngetwo Mumbi wa Wanyoike na mwathiriri na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni ririkana gukorwo ugitumenyithia maundu ngurani kuria nenda-ini cio kinyaniria Twitter ni @Kameme TV Kenya, Facebook ni Kameme TV Kenya. Na tukiambiriria gutire mundu ugwitikirio gucagura njanjo iria renda ya COVID-19 na mundu ari menyagira ceceni-ini cia kuheanira njanjo ici njanjo iria irikuo. Ministry ya ugima wa mwiri kiuga njanjo ciothe ire na ugitiri mukinyaniru. Kwa ihinda riri bururi wa Kenya uri na njanjo mithemba itatu iri ni ya AstraZeneca, Moderna na Johnson & Johnson iria andu mariomokagira kwa ihinda riri. Wanjiru wa Foro ni uratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino makiria. Akenya ingi ni makoretwo magicagurani njanjo iriku mundu arenda imwe icio ona itarira kinya guku bururi-ini. Wengine wanasema kwamba wanangoja sindani kutoka Johnson & Johnson's. Lakini watu wengi wakiwemo marafiki zangu hawataki kuchukua hii chanjo. Nikiwauliza sababu mzuri hawana. No undu uyu ndugukorwo ugitikirio na mundu waria mukagira njanjo iria ire ceceni-ini iria thie kwamukira njanjo. Riboti irerekereirio ni muikariri giti wa kamiti ya uheani wa njanjo Dagitari Willy Sakwale kiuga njanjo ciothe ire na ugitiri mukinyaniru hari kuhurana na COVID-19. All these vaccines are the same. And what is happening, our recommendation is that vaccines will be allocated to a facility. When you go to that facility, the vaccine that you get is a quality assured vaccine and it will protect you. Kwa ihinda riri bururi wa Kenya uri na njanjo mithemba itatu ari njanjo muthemba wa AstraZeneca, Moderna na Johnson & Johnson na bururi-ini utanyite gukorwo kihuthira njanjo mithemba itano. Mithemba iria itigarite itanyitwo gukinya guku bururi-ini gwikinyiria muthia-ini wa mweri uyu ari njanjo muthemba wa Pfizer na njanjo muthemba wa Sinopharm.
Njanjo ya Moderna, Pfizer na Sinopharm irathecanwo maita meri. Njanjo ya keri mundu agieterera kwa ihinda ria thiku 28 niguo kwamukira njanjo iyo. Njanjo muthemba wa AstraZeneca thutha wa guthecwo ya mbere mundu areterera mieri 3 niguo akorwo agithecwo njanjo ya keri. Nayo njanjo muthemba wa Johnson & Johnson irathecanwo rita rimwe tu. Njanjo ici ciothe ikiana ugitiri wa gicunjĩ kia 92 nginyagia 98 harĩ igana harĩ gwĩtiria kuhotwo ni COVID-19. Bũrũri wa Kenya umuthi ni wamũkĩrire njanjo 830 320 muthemba wa Moderna kuma bũrũri wa Amerika na gũkinyiria njanjo milioni 1.7 iria gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa bũrũri ũyũ watanyĩte kũheana gũkũ bũrũri-inĩ. We've added a number of priority groups, expanded them, and people living with disability is now a distinct priority group, as well as people who have underlying medical conditions above the age of 18. Ukinyaniria na riu bũrũri wa Kenya wamũkĩrĩte njanjo makiria ma milioni 5.1 andũ milioni 2.8 arĩa mathecetwo njanjo ya mbere na ya keri. Mũingĩ ũkĩũrio kwĩrutĩra kwamũkĩra njanjo ici rĩrĩ bũrũri ũtanyĩte gũkorwo ũgĩtheca andũ milioni 10 gũgĩkinyiria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. We make this call to all Kenyans. Please do come out, get vaccinated. We have the doses now. We shall do all that is possible to make sure that they are available throughout the country. Go out and get vaccinated. Ngĩribotera Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Wanjiru wa Foro. Gatho Wanjiru wa Foro. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i nĩanereire kafio ya kwaga kuma nja harĩ aikari a matũra marĩa marigicĩirie gĩthaka kĩa Laikipia Nature Conservancy kaunti-inĩ ĩno gũkũ mũngũrũrio wa kũhũrana na aici a mahiũ ũkĩambĩkwo. Watho ũyũ ũrutĩtwo rĩrĩ tharĩkĩra kũrĩ aikari ikoretwo ciĩhĩrĩire kũrĩa rĩu mambĩrĩirie gũthama mĩciĩ-inĩ yao magĩetha gwa gũikara makanitha-inĩ na ceceni-inĩ cia borithi. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Kumana na njũragano ũndũ ũmwe na ũici wa mahiũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩu thirikari nĩyanĩrĩire kwambĩrĩria mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia aikari icigo-inĩ itiganĩte makĩria wa ndini ya Olmoran kaunti-inĩ ĩno. Kwĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ nyũmba cia mohoro, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩarutĩte watho wa kwaga kuma nja kũrĩa aikari kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ, kũrĩa ningĩ mũtitũ wa Laikipia Conservancy wanĩrĩirwo rĩu ta gĩtumĩro kĩa maabitha ũgitĩri makĩhĩtana na aici a mahiũ. Ũguo gũtirĩ mũikari wĩtĩkĩrĩtio gũkuhĩrĩria. Ningĩ Matiang'i nĩathĩte ateti ahũri biacara ũndũ ũmwe na itanga ingĩ iria irerĩkana gũkorwo nĩo ene mahiũ marĩa mararĩithio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũruta mahiũ mao. Matiang'i akiuga thirikari ndĩkũheana ihinda makĩria rĩu ũndũ ũyũ ũkĩhĩrĩria. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Kisindogo kũrĩa aici a mahiũ maracinire makĩria ya mĩciĩ 50. Itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩkoragwo na aikari a rũrĩrĩ rwa Gĩthii arĩa manyitanĩire mĩaka mĩhĩtũku na kũgũra mũgũnda wa eka 100 makĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa mahonoketie na ruo rũnene. Wakasema nyinyi wagizi msipotoka hapa mtaona maneno na tena mtatutambua. Na hakuna mtu akunanisaidia, mnaona ile fesi nina fesi kwa nguvu na mtu analeta ng'ombe kwa nguvu anaweka kwa samba yangu. Kuona rĩu maraikara ta ageni mũgũnda-inĩ wao rĩu aikari aya matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kũhoya ũikaro kanitha-inĩ ũmwe ũrĩa ũkuhĩrĩirie thutha wa mĩkana mĩrũrũ kũrutwo nĩ arĩithia mahiũ arĩa marĩ mwena ũyũ arĩa matuĩte mĩgũnda ya arĩithia yatamaga njo mao ma kũrĩithĩria mahiũ. Ngorora mũgũnda ũkũra wambagĩrĩria na rũtere. Kahinda-inĩ gaka rĩ Olmoran nĩ yoka itindĩkĩtwo kũrĩa Mĩrĩgwĩt na iria ingĩ ciothe rĩ nĩ ndindĩke mũno makĩria wa Ngwacĩ andũ nĩ mathamĩte. Woka Laikipia ũrĩa ũkĩte thiũrũkĩirio rĩ ũkona na andũ mena ũma nĩ magũtindĩka andũ a Laikipia. Kũringana na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩonjũri na ũrĩa umĩte gĩikaro gĩkĩ kĩa Laikipia, thĩna mũnene wambĩrĩirie rĩrĩa borithi a mũhohio kana KPR matunyirwo mĩcinga nĩ thirikari. Rĩu Kĩonjũri akiuga aici a mahiũ nĩ monire mweke mwega wa kwĩgangara matarĩ na mũria, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Senator John Kenyua. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na home guard rĩ andũ aya nĩ maratũheaga gĩtĩo tondũ nĩ maramenya wega gwaku nyũmba thĩinĩ rĩ nĩ wĩnyitĩire mũcinga waku na nĩ na matharaita maku ũngĩenda kũrũa nake. Tondũ ona mwa kũrĩa nja mwati na mwĩtũ wa mũthenya mũgima rĩ mũndũ arĩ gũthiĩ gũkoma gwake. Andũ acio maroragwo mũthĩ maroragwo thirikari ĩrĩ okuo.
ko andu itu no merenda kwigitira tondu ruo ruikaine ni mwene. Ningĩ Kĩonjũri nĩaugĩte ũndũ ũyũ no ũteithĩrĩria hanene kuona thigari ici irĩ na ũmenyo wa matũra maya nginyagia gũkĩra maabitha borithi a GSU arĩa makoragwo magĩtũmwo mwena ũyũ. Ithuĩ no andũ tunyire mĩcinga. Wathi watunya andũ a Pokot na andũ a Samburu mĩcinga yao rĩ, macokaga magathi makagũra ngemi mĩerũ. Ona moka hĩndĩ ya kũngania mĩcinga rĩ, macokagia ĩrĩa mĩkũrũ. Ĩrĩa mĩerũ magatigwo nayo na makongerera ĩngĩ. Na nĩ mateithagio nginya nĩ atongoria yao kũmagũrĩra mĩcinga ĩyo. Koguo gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩtũhenia atĩ nĩ ĩkahota kuoya mĩcinga yothe ĩrĩa ĩna andũ acio. Dawa ya mwaki nĩ mwaki. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Mwiroreri, reke twambe tuikirie o hanini no ndugagĩcenjie mitambo nĩ ngũcokereria na riboti ingĩ makĩria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Farmhold Ventures Limited riu nĩ makũreheire Matu Town View Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 5 tu kuma Matu Town. 50 by 100 ĩtĩkia kana ũrege nĩ 120,000, ũkarĩha deposit ya 50,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Ũkĩgũra cash ũrĩ mũndũ kĩũmbe kana shamas kwĩna discount. Nĩ kũirige na kwĩna maĩ na thitima, shopping center na gwa gũthakĩrwo nĩ ciana. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Cerera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza gorofa ya kerĩ kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Ng'arisha na Optiven. Garden of Joy kuma Optiven ni gated community ĩrĩa ĩrĩ Kangundo Road hakuhĩ na Koma Shrine. Gated community ĩno ĩrĩ na great amenities iria cithondeketwo nĩ Optiven nĩgetha wĩigue wĩiganĩire we na family yaku. Garden of Joy ĩrĩ na thitima, solar street lights hamwe na matangi ma maĩ nĩgetha ĩkũhe gĩkeno na thayũ. Security nayo nĩ njega biũ. Wekera deposit ya shiringi 995. Optiven nĩ tũrakũhe free washing machine oro ũguo tũhũ. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta clinical medicine and surgery, nursing, pharmacy, community health, lab technology, health records, veterinary medicine and artificial insemination. Oho nĩ mathomithagia journalism, business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers.
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ogeni o ringi tuthi na mbere na mohoro ma Kameme matura-ini. Umuthe niguo arutwo aria mekire kigeranio gya KCPE mwaka-ini wa 2020 mambiriirie kuingira university iria metitwo. Ministry ya githomo igitugirio ni arugamiriri a university tari cia thirikari ni undu wa kumagaira namba nene ya arutwo aria mekuingira university-ini ici ukiringithania na miaka iria ingi. Ikinya riri ni ria gutigirira namba nene ya aria othe mekite wega ni mona mieke ya kuingira university-ini iria irikuo. Thutha wa arutwo aria mekire kigeranio gya KCSE kurekererio riu kuingira mathukuru-ini ma mathomo ma iguru ni moritio gwikirira kothi iria mareka niguo gucenjia na guthondeka miturire yao. Ni ndeto irekereirio ni Vice Chancellor wa Zitech University Professor Jenga Munene guku akiuga arutwo mabati kuhuthira kothi iria mareka mundu atakurera o riria akandikwo wira. There are no courses that are totally unimportant. But the issue of jobs of the future is that a lot of jobs will be pegged on ICT, information communication technologies. That's where most of the jobs are. And you'll be surprised, even things like medicine. Very soon you'll be wearing a watch that tells you, even currently, a watch is that will tell you your blood pressure is high. Your pulse is low, and soon you only need to prick yourself and probably have an analysis, a quick analysis of blood on, or tell you exactly what drugs you need to take to be able to stay alive. Munene ihinda-ini o riu ni acokeire ministry ya githomo ngatho ni undu wa kurekereria arutwo aingi aria mekuingira university-ini citari cia thirikari rita riri ukiringithania na miaka iyo ingi, akiuga uyu ni unyitaniri munene wa gutigirira gutire murutwo watigwo mucii. For the last 5 years, the government of Kenya has sponsored students in private universities, and this has been the issue of choice. It has widened the choice of the students on the programs they can do in different universities in Kenya. So they are allowed to choose the universities they want to go to. Thukuru wa Zitech ni umwe wa mathukuru maria mekirire mathomo kuhitukira nenda na uguo kunyihia namba nene ya arutwo thukuru-ini ihinda-ini riri kuri na COVID-19. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi. Gatho Francis Mwangi wa Wawira. Na atongoria a kiama kia Jubilee riu maroneka kuoya moko na iguru igeria-ini ria kuhamurithia munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ta munini wa mutongoria wa kiama giki. Akiaria na andiki a mohoro, mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Rafael Tuju augite o mekurongoreria maundu ma bata ma guthondeka kiama giki na mehaririria magithurano kia mwaka ukite, guku makimuria anirire kihumo gyo tonga wake ni utano uria akoretwo naguo. Ngari wa Kamau na ripoti ino makiria. Kwa hota gukorwa rio kiroto. Mtu ambaye ni mtu mzima afanye na anashindwa kufanya, basi ni sasa ni shauri yetu basi tuamue tutaenda mbele tupigane ama tuachana naye, kwa vile tuko na miezi kama 11 tutufike uchaguzi. Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Rafael Tuju uria ukoragia thutha wa mucemanio na atongoria matiganite ni themire kuheana mwerekera wa uria ndeto ino ikuoya na handu-ini hake ambika miario ya gukirira Ruto. It is an open political secret that in the first term of the presidency of President Uhuru Kenyatta, the Deputy President William Ruto possessed some quote-unquote political blackmail stock options that he used to his great personal advantage. Kurigana na Tuju, Ruto ni okete muno guku akiuga we na arumiriri yake ni makoretwo makiagira mutongoria wa bururi na family yake gitio. We are sending the Deputy President William Ruto a public message that we will not countenance his venturing
into crossing this line of referring to the family of the president, the late President Mzee Jomo Kenyatta. Nayo ndeto ĩgiĩ kĩhumo gĩa ũtonga wake. Please, His Excellency, the Deputy President, Dr. William Ruto, EGH, UPL, DL, CH, to show these our young people all the skills on how to acquire such property in such a short time. Mĩeri ĩno ya ũmũthĩ yonekete kuonania mwatũka mũnene ũrĩa ũkoretwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee rita rĩrĩa atongoria gĩkĩro kĩa igũrũ kĩama-inĩ gĩkĩ makĩorotana o ũndũ ũmwe na gũkanĩrĩra na njĩra nene. We believe that our president has been very tolerant and has accommodated his past behavior and demands as a statesman whose mission is to make Kenya viable by uniting our country. To the Kenyans to determine the character of the person, right? If you can't follow the law, if you can't act like every other decent person is expected to do. Na tukiuma utetine gukirete kieha itura-ini ria Kabura kaunti-ini ya Bungoma thutha wa muiritu wa kirathi gya form 2 kwiruta muoyo kwa mwanake marare ndugu kumana na ngucanio gatagati gake na aciari ni undu wa kurega gucoka thukuru. Joan Wekesa akorirwo eitiire nyumba-ini ya muratawe na ni thutha wa kugucania na aciari yake aria matariirie kwa ihinda ria mieri iri arakoretwo aregete guthie thukuru kurumirira itumi itoikaine. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Nigiko gitigite muingi wa itura ria Kabura kaunti-ini ya Bungoma na ciuria nyingi thutha wa muiritu wa kirathi gya form 2 kuhithukio erutĩire muoyo kwa mwanake marari ndugu thutha wa gukorwo mari na ngucanio ya kimucii gatagati ka aciari ake ni kurega gucoka thukuru. Kwa ihinda rĩa mieri ĩrĩ mĩhĩtũku Joan Wekesa mũrutwo wa thukuru wa Nebuleya ndakoretwo agĩthiĩ thukuru na makoretwo na ngucanio ĩrĩa ĩrĩkanĩte kwaya gũkorwo nĩyo ĩcũngĩrĩirie erute muoyo. Mtoto akaniambia nikienda shule mimi nitakufa. Sasa nikajaribu kuongea. Ani kuenda shule ni shida. Akaniambia mama, ukijaribu kunipeleka tena shule nitakufa. Kuringana na nyina wa Wekesa ni aramenyithĩtio mwari ni onwo nyumba-inĩ imwe no rĩrĩa Wekesa aroririo ndanetikira kwaria na niguo thutha ũcio acokire kwĩruta muoyo gũkĩrĩkana thikũ nini hĩtũku ni arageretie kwĩruta muoyo o rĩngĩ. Shida kana mzazi wako muelezee baba ama mama mimi niko na shida hii na hii, alafu tukae chini tuongee kama tunaongea na watoto wetu kuliko kuchitoa uhai. Kujiulize huyu mtoto kukuja hapa nasikia si mara ya kwanza na anakujanga na nyinyi wazazi mnaletewa mlango wa nyuma sukari mnachukua, wakati mambo imekataa hivi mnafika mbele ya watu mnasema hamujui vitu kama hii. Aikari itura rĩrĩ ni mahithũkĩtie Wekesa ni arakoretwo akiruta mikana ya kwĩyũraga athie na mbere na gũtindĩkĩrĩrio athie thukuru no matireciragia ũndũ ũcio no ukinyanire. Ya kwamba chana waliongeana na huyo jamaa mwenye anaishi naye kana kwamba waende kwao kujua kwao, lakini wajaenda. Sasa matokeo sasa ndiye hii imekuja saa hii, hatujui maongeo yao ilikuwa kani ndiboza mtoto akafika mahali hapo. Mwiri wa Wekesa wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Bungoma wetereirie uthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Ni ndeto ya kĩeha mũno makĩria gũkĩigua muoyo wa mwana mũnini ũguo erutĩte ni undu wa ndugu kiona andu ni makirĩkĩtie gukorwo makiarĩrĩria ndeto ĩyo. Hari umwe urakiuga we muiritu ucio aronekana ena boyfriend ne form 2 na muiritu agakiuga etagwo Nyokabi wa Karanja we ndari na mundu Monica Gabriel thengio muno Julius Kirio Mwangi Ann George wa Baira wa Shira Monica Gabriel Fiona Stephenson na inyuothe aria mugitwikirie ndumiriri ngurani cia riboti ino na iria ingĩ tũgĩkũreheire tugacokia ngatho muno makiria na hau niho twatirihira mohoro maitu riboti makiria kana mohoro makiria ugukorwo gitamburukirio ni Nũngari wa Kamau ciarikia kwihanda thaa 3 cia hwaini. Nie ngetwo Mumbi wa Wanyoike gikwendithĩrio tuko mwega na mwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Ngai arokuhingĩria merirĩria ma ngoro yaku. Daria thayo.